thayo okiraga Kagema kwa heri. Okay, oka Mrs. Kagema tuka okay kihage firiti twambe tumuderio. Okay, oka tukamba kumuderio ni Mrs. Kagema na ningioria tuhorerio thitima tafadhali tutige ici tu cia live ici ngicie guku no ihorio nigetha horo cio wagire biu. Okay, tukambia na Mrs. Kagema munengere eyakirie kitumunyitire nigetha akie nigetha uhoro cio korwo wi mwega. DJ This is for the fallen soldiers and for all that have lost a loved one. Wedi wagai newetekera ona koro aligwe nyamuno weregai na ore adana kinya wehe hinya Ngai hamwe nawe. Karo no muteithi gwakia Thank you DJ tugioria wihe hinya nigetha utuigire haho na Ngai amuhe thayo. DJ This is for the fallen soldiers and for all that have lost a loved one. Aya kiasi magire kiasi ukai family ukai nigetha mwakirio abakiri ginya mwana tutambite kuhanda twambe uyo uhuthire kumudiria ciangi. Tafadhali family tweyumie tuke tu candlelight horo cio nuko mwega fio. DJ Thank you, family. Aya, family. Thank you, family. Aya ukai mugwatirio ni Karangu nigetha ni kwani ya family united na ona after mathiko mugutwika united gutikanagie kindu gikamutenganisha mwita family. Okay, Karangu no mamundiria ciangi to show that family eikaro irio united na mugie na thayo. DJ Gida
Okay, ako twirinde DJ ako twirinde ta family no tuke tuigirire nigetha horo cio ko mega. DJ track number 2. Kaya mumiriria ina muhe thayo. Okay, family yake no yuke tuigirire. Okay, karibieni. Tafadhali family, take your time. Okay, Elsie. Na muhe karuga kando. Sense na Karo. Okay, Sense, Karo. Na brother icio ingĩ ciothe. Okay, twaigĩrĩra tugacoka itĩ-inĩ. Sense. Content creators. Thank you to the family. DJ. Thank you to the family. Content creators. Akina wa Cairo, Njoki, Wajoy, Kai, tuigirire. All the content creators. DJ have volume. Tuheane njĩra haha tafadhali, tuheane njĩra hau ũguo. Okay, no tũke in beats tondũ haha ti hanene, waigĩrĩra ũgacoka.
Wakairo. Thank you. Tuendelee. Thank you. Why? DJ aba mutige kuigirira ni tukwenda mbica ya ithuothe twina candle oguo ona inyuĩ mũmunderio candle cianyu cikare ciĩ on nigetha twahũra mbica no kuigirira. Okay, ukomunderia andũ aya tuthie tũmundanĩirie ũguo nigetha twahũra mbica ĩyo tũke tũigĩrĩre rĩu tũke tũrĩkĩrĩirie na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega mũno. Kwa hivyo ona inyuĩ no mũrũgame twĩke atĩ kĩrĩa nĩ ũndũ wa kũhũra mbica twĩna candle icio na tugerie kũmundangia narua. DJ ũkĩnjĩkĩra track number 1 nigetha ũhoro ũcio wagĩre mũno. We ũkũigĩrĩire ndũgatinde ũkĩoya tondũ make sure nĩ wamundia kando yaku nigetha twahũra mbica ĩmwe tũgũka twĩigĩrĩire. For the fallen Salims and for all that have lost a loved one. DJ wedi wa Ngai niwe agwĩtĩkĩra ona korwo aringa nĩ hinya mũno we ũrĩ Ngai na ũrĩa wenda no nginya ũhingie nĩ wandunyire ihũa rĩa goro. tucoke tũngĩhorerio ici no hĩko hehega. Thank you. Make sure wina kado na nĩ yakanĩte. Make sure kado yaku nĩ njakanu nigetha tuoye shot ĩmwe njega tucoke tũigĩrĩre. Aya tuoye kando citũ igũrũ ũguo woyete igũrũ oya ndagĩka ĩmwe ũhoere family ĩno warie kiugo igũrũ wa family ĩno turikane ona mamu ũrĩa wĩ mũciĩ tucoke twarĩkia nĩ tũkũhandirĩra haha. So take a minute and speak peace to this family. We speak peace to this family. Inua kando yako juu. We speak peace and comfort. Take a minute. Take a minute. Say a word. This is for Kagema kana wa Sicilia. May he rest in peace. Thank you. Thank you. Thank you.
koguo no tuthie na mbere na kuigirira riu ithe twi haha twambe tuigirire nigetha aciangi moke so ukiekelea unatoka so kama aboroga me hau mwanake inyue igirira inyonjoro ayothe twaigirira tukehera tondu tukirio andu aingi. DJ track number 3. Thank you. Tupe volume.
Ngai wakwa mũnyũmbi, ndũkanandige na ndũkandekie, ona ndona thĩna ndũkanariganĩrwo, ndũkanareke mũnyũmbi nĩthinĩkanio. Nĩndĩkũhoya niĩ ndĩ gũkũ thĩ, njĩtĩkwo gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, njĩtĩkwo nĩwe ũtũũraga ũndeithagia, mahoya makwa magũkinyĩre Mwathani. Makinya makwa harĩa othe mageraga, nĩwe Ngai mũmathina mũmonia njĩra, ingĩthiĩ kũ Ngai ũtandemeire gacĩra, kĩnyite na ũndongorie nĩgũtĩkĩra. Thank you, DJ. Thank you. Thank you. Nikuhe Kagema the last respect. May God bless you. Ngai atũmĩrĩrie na atũhe thayũ ona atũhe hinya. Nĩngwĩta MC wa matha atũhingĩre. But before that, mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday kũrĩa Kĩrĩa-inĩ Mũrang'a, na mwĩrĩ tũkaũruta KU Referral Funeral Home by thaa ĩmwe tũgakorwo twĩ KU, getha twarĩkia kũu tũgathiĩ Kĩrĩa-inĩ tũkahurũkie Kagema. Nĩ ũtarĩ na ngari ciĩkuo tũcemanie KU nĩgetha tũkahurũkia Kagema. Rũciũ tũtirĩ na mĩcemanio gũkũ Blue Springs, ũguo twaima gũkũ tũgũthiĩ tũhurũke rũciũ nĩgetha tũhote gũkĩra on Tuesday tũthiĩ Kĩrĩa-inĩ. Ũguo rũciũ tũtirĩ na macakaya gũkũ Blue Springs. Tucemanie Tuesday kũrĩa Kĩrĩa-inĩ
God bless you. Ng'ang'a tugithie wega wa Mwathani twarĩkia ũguo no tũinũke na Ngai amũrathime na reke ndama ũkocokeria ũkorute vote of thanks nigetha warĩkia tũhingĩrwo nĩ ng'ang'a wa matha nigetha tũcoke tũinũke. Joka mweke gaka ndĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtihania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya mathaa maya. To the family, I know it is not easy. Ngai aromũhe kũmĩrĩria. We appreciate everyone. Gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Mũtinakorwo na ihenya, mũtinathiĩ. Rĩu ingĩmwĩhoya. If possible, twetere nginya mĩcumaa ĩno ĩhe yothe, iishe yote. Kisha twende. We'll mind you Tuesday, tucemanie hau KU. Tunyitanire tuthie tuhurukie Kagema. Poreni sana kwa familia. Twenyitie and everyone who has been affected. Riz dorani ahuteka tondu ndari arahona ngoro. It is 2 weeks since ahurukie mamu wao, hiyo kitu pia imemwaffect sana. Pole sana na everyone. Ngai atuhe hinya. Tucemanie muthenya wa Tuesday ara KU tene thaa ĩmwe. Getha tume mocarĩ tene ona wetu Mũlang'a kĩrĩa-inĩ tuthie tuhurukie Kagema. Thank you everyone as you go home. Have a safe time. Ngamatha. So, thengio mũno dada Sara, Ngai akũrathime na gwĩke wega na watũtwara wega. Dada Sara, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Kũrĩ family, poreni sana. Family ya Mũraya, pore sana. Mwathani nĩ njũĩ nĩwe ũtinahanagia na nĩwe ũhonanagia. Na Ngai witũ nĩ egũka kũmũrora nĩgetha amũkenie hĩndĩ ĩngĩ. Committees nĩ mwatũrutĩra wĩra mwega mũtongoretio nĩ Madam Boss. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na rĩu kiugo kĩu auga Madam Boss, no ngwendete kwĩra andũ aya atĩ ti wega tũthiĩ candles ici cigĩakanaga. Ũguo mwĩtĩkĩrie atĩ twauga wega wa Mwathani ithuothe nĩ tũgũikara haha na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ candles ici ciothe nĩ ciahĩa, nĩ ciathira nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo kĩrĩ mwega mũno. Ũngĩkorwo ũikarĩte thĩ tigo families, tondũ nĩ tũrakĩona ũrĩa gũkĩhana, andũ aya angĩ othe maikarĩte thĩ nĩtũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ. Andũ aya angĩ othe maikarĩte thĩ nĩgetha tuge wega wa Mwathani. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Amen. So tuikare haha tweterere candles cithire. Rĩu ciagĩthira thiĩ na wega na tigwo na wega, tikagiria tukona na hĩndĩ ĩngĩ na tugacemania mũthenya wa Tuesday tugathiĩ tugĩre Kagema witũ kwa heri. Nĩ tũramwendete no Ngai witũ aragĩtwenda, aramwenda makĩria na tũtirĩ na wĩki. Tugakwĩra Ngai nĩ wega gwĩka wega kana gwĩkũru. DJ twende kazi.